wa kũmenyerera mbeca citũ hĩndĩ ĩno ya mambura kana kũmenyerera mũndũ kĩrĩa Ngai amũhete na no tũkũũrio kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio we kuma Januari nĩkĩo ngĩrahĩra wĩkĩte kuma rĩa Januari mwaka wambĩrĩirie nĩkĩ wĩ nakĩo nĩkĩo kiuga mwaka ũyũ ngũkũngũĩra kĩna other than gũkorwo wĩ muoyo tondũ muoyo nĩ wa Ngai ti waku rĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngiuga wĩkĩte gĩaku ũngĩhota kuga niĩ mwaka ũyũ kuma Januari savĩte kĩna kana njĩkĩte ona what are the small milestones iria ndĩratũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Professor Paul Kĩbico ũngĩrĩkia rĩtwa Paul Kĩbico wangĩrĩra hau angĩuga PhD yo nĩ doctorate kĩso ngĩongerere HSC kana CEO Panorama Consulting Company Limited nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩikarĩre na no mũhunjia nĩ mũini na nĩ mũhũri wa biacara mau mothe na nĩ mũtangathi arutaga wĩra gũkũ kwa Inoro kũrĩa makĩria kũrĩa kwa Inoro FM ndingĩrwo nyandĩke CV yake nĩ ndaihu tũtingĩhota kũmĩtarĩria yothe nĩkĩo ndamũtambũra kũhana atĩa Professor Paul Kĩbico ndimaga bwana gĩthĩnji yes na ngacokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ nĩguo to nĩ mwareka mwaka wage kũrũga itokite ndĩmũrie kĩũria gĩkĩ mũno no ngĩkĩmera gĩthĩnji nĩ njũĩ nĩ akanjĩta mbere ya mwaka gũthira na arĩa maranjũria kĩ ndabutirwo ndirĩ mũbute ndĩ okuo to manjũria kĩ ndabutirwo kwa Inoro TV niĩ ndikoragwo Inoro TV nĩ gĩthĩnji ũnjĩtaga na Kamau na ngũcokeria ngatho na tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũkinyĩria mahinda-inĩ maya na ngĩgeithia nyina mũroki harĩa arĩ nĩ atũciarĩire njamba ya bũrũri na ithuĩ mũroki harĩa arĩ nĩ marakũigua harĩa ngemwa nĩ aratakwa nĩ ndacokia ngatho nĩo na nĩ ndĩmendete nĩ marĩ mwanake mwega na no njuge niĩ ndigũgũkana gĩthĩnji nĩ mũrata wakwa na tukire ndogo yes karibu sana riu ri he kaundu akorwo wa gweta ati mwaka ndũngĩrathirire tutonanĩte ndĩna thirĩ waku andĩka hau ndĩna thirĩ waku wa topic ya rĩrĩ kwarahũra arũme andĩka kana deni ya kwarahũra topic ya gwĩka atĩa kwarahũra arũme kũria weekend ũndũrũme thĩinĩ wa arũme because that is something that is dying nĩ tũrĩ mĩario hĩndĩ ya kinya no mũthĩre twarie ũhoro wa rĩrĩ tũrorete mambura umuthiri mweri nyanya ni mweri kada ni nyanya ni nyanya mweri wa December ciumia igĩrĩ igũka andũ megũkorwo magĩkũngũĩra Christmas na kaingĩ Christmas yoka rĩ ndimenya kana nĩ mũrorete wa maũndũ cenjagia ona mũndũ roi kũhitha kanyamũ hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na guoya mũndũ rathiĩ akĩrabu akanyua cuba igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndendaga cuba endaga mizinga na arenda anyuere ya goro na Januari coke mũigua gĩkomba yes thank you mũno bwana gĩthĩnji yes niĩ tondũ athomeire gĩthomo kĩa mbeca nĩ njĩraga andũ maita maingĩ rĩ niĩ harĩ niĩ mweri wa December ndikoragwo na mahanjam na kwĩigĩrĩra maũndũ atĩ manene tondũ I only argue from one angle bwana gĩthĩnji January na February na March na December nĩ mĩeri ĩkoragwo thĩinĩ wa calendar gũtirĩ mũndũ arĩ na calendar January itarĩ na mweri wa December so mũndũ wothe nĩamenyaga December nĩ wakora mweri nĩ wakora mweri wa December kwa na mambura so mũndũ mũgĩekaga ũguo akambĩrĩria kũmenya tondũ January nĩ warĩhire January nĩ wekire kĩndũ gĩtagwo one nĩ wahotire kũrĩha rent kũrĩha thitima maĩ na wifi na maũndũ marĩa mangĩ February ũndũ ũcio no ũrekire to ekire ũndũ ũcio February ona May no wekire na June rĩ koguo December kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũmenya nĩ mweri ũtorĩ ũngĩ na ũmenyage maũndũ marĩa ũreka nĩmo magakũringa mweri wa January so njĩraga andũ hingo ciothe you live within your means not in and out of season mahinda me mothe gĩthĩnji tondu o ũguo auga andũ aitũ meka ũguo makariganĩrwo atĩ nyonaga tarĩ mahanaga ta ngari ĩthirĩte break harĩa Saloga ikana harĩa Cacangwani ũkarekereria ngari ĩgathiĩ free ngari ĩyo yaku yathiĩ free nĩ kuga atĩa wathiĩ gũkora mathĩna mangĩ na kũrĩa mbere wakorwo ũrĩ mũndũ mũũgĩ rĩha bithi yaku December tondu responsibility ya kũrĩha bithi January nĩ yaku wakorwo nĩ ũrĩhaga rent ndũrĩ nyũmba yaku rĩha nyũmba yaku tondu landlord ndũkamũiguithia na niĩ nĩ kwenda kwĩra andũ tondu ndĩrathire handũ itakũgweta nĩ ndĩrakora metha ĩgacĩtio kũgacio na nyamũ cirigagwo na gũkũ thutha ikĩaragĩrio twakũria ndũgatũrĩe ũreke tũtikore bara tũtikore atimia na ciana marĩ agima no reke ngwĩre tũrĩ kũrĩa rũkorwo na indo indo nĩ irĩ njaci Kenya mbere ngwĩra gĩthĩnji mbeca itirĩ njaci igĩaga njaci kũrĩa arĩa batarĩ arĩa marĩ maticenjagia no karũa mũtũrĩre wao they drive the same car they behave the same way na nĩ njĩraga andũ mbeca itiendaga inegene ona mweri wa December mbeca itiendaga inegene no ngĩgathiĩ bengi ndũgakora rwĩmbo rũrĩ igũrũ ũngĩgathiĩ golf club ndũgakora rwĩmbo rũrĩ igũrũ kuko na andũ soba no kũrĩa andũ magũraga njohi cia gũthimĩrwo na ikombe rĩ gũkorwo kũhana the Tower of Babylon ndwĩnagĩra maũndũ matarĩ mũbango ũrĩa ciatukire gũtara andũ akaragia ngara so hari kindu gitagwo gĩthĩnji budget na nĩ kwenda kwĩra andũ twambĩrĩria hari kindu gitagwo budget budget nĩ kuga hingo ciothe atirĩrĩ no nginya wĩyũrie income yaku rĩ nĩkĩ wonaga that's point number 1 urore kindu gitagwo all sources of income
ciaku nĩ irĩkũ ukamenya wonaga ciringi 100 mwisho wa mweri nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga every month tumetaga na mathabu ma accounting recurrent expenditure nĩjue Mr. Gathige nĩ akunyitwo ũguo Mr. Gathige wa kambuni wa Olin Sacco nĩ njĩra ngũgeithie harĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure ukamenya ũspendaga ciringi 80 koguo ako kũrĩ mbeca ũtigagwo nĩ mbeca cigana bwana Gĩthĩnji nĩ 20 wagĩtũmĩra 60 icio ingĩciume nakũ tono hathie rũnu ambiria kwĩgocithia kũrĩa nyama cire citagwo sirloin na T-bone ĩno nyama ici cigũragwo cia goro wathie kũnyua mũcuba wa goro nĩgetha wĩgocithie wakombora ngari ya kahaya December tondũ magũrũ marĩa wathiaga namo November na September nĩ mararengirwo ĩto nĩguo tũngĩkiuga ta njĩra atĩrĩ tondũ we mathabu maya nĩ ũmekĩte wega angĩkorwo hũthagĩra thũkũma 100 for example ndahũthĩra 80 nĩcio hũthagĩra rĩrĩa rĩngĩ no mweri tondũ nĩ December ndahũthĩra 60 koguo ndĩna thirĩ wa 40 meaning rĩ kĩbaũ kĩrĩa gĩgatigia January rĩ nĩkĩamerio kĩbaũ kĩrĩa gĩgatigia February rĩ nĩkĩamerio rĩu ningĩ ngacoka go ndatiga deficit ya mĩeri ĩna ona tiga ta ũguo nyambe ngwĩre gũtirĩ ũndũ mũru Gĩthĩnji thĩinĩ wa thĩ mũndũ eyũragia kĩũria kĩmwe ko ũgũkombaga wakomba 40 nĩgetha ũgũre thimiti ũrĩkie mwaka wa nyũmba ciaku cia rentals rĩ ko ũgũkombaga 40 nĩgetha broti gĩgũthiaga kwendio nĩ mũndũ ũmĩgũre rĩ ĩyo ndĩkoragwo na thĩna tondũ kĩrĩa ũreka nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo value addition rĩu wagũra nĩgetha ũkenie andũ nĩgetha ũthiĩ mba wĩgocithie wĩtwo chairman no hũrĩrwo rũhĩ ũcio ti ũgĩ bwana Gĩthĩnji budget ibataire gũkũguide it's actually tumetaga a guide to action ĩgakwĩra kĩbico ona mweri wa December angĩkorwo ndũmagĩra 80 ngũtũmĩra 80 kĩbaũ kĩrĩa ndigaragia nĩkĩo ngũbangĩra family yakwa hatirĩ bata njĩkĩre mũtumia wakwa na ciana ciakwa na andũ aitũ ndĩmarorie kũrĩa Mombasa tũikare kiumia kĩgima twakinya January gambia kũhũrĩra gĩtamenya Gĩthĩnji kũhũrĩra thimũ hello bwana Gĩthĩnji no ũjikie kĩbaũ reke ngwĩre macio nĩ matharau na ngwĩre ũguo angĩkorwo ndiagũkombire September ndiagũkombire July na ndiagũkombire May neno ti emergency ya ndwari rĩ ndagĩthiĩ gũtua nĩ ndagũkomba mbeca nĩkĩ Gĩthĩnji kewe arĩ we warĩ na mbeca ciarĩ cia free karĩ we warĩ kĩrimũ atĩ ndũngĩhotire kuona njĩra ya gũspendi mbeca ici ciaku nĩgetha njũke invade mũhuko waku na haha nĩ handũ muga tũrĩte tukiuga your failure to plan your finances does not constitute an emergency on my part so mathĩna maku ti mohoro ma hi na hi mũtũrĩre-inĩ waku ona ni gũtingĩaga kĩndũ ndingĩgũra na ngiri cio renda ngũkombere ngiri kĩbaũ no nĩ kwĩima ndeimire follow the cost koguo ngera andũ mweri wa December na mũnjigue wega mũno mũndũ kwenda gũikara maica mega December ya 2025 wambĩrĩria gũ-save kĩndũ kĩrĩa ũgatũmĩra December 25 na nĩguo njĩraga andũ na nĩguo niĩ njĩkaga Gĩthĩnji tarũ niĩ njĩraga andũ niĩ December ndĩkoraga ta surprise tondũ ngoretwo December ndĩ mũndũ nĩ harĩ ũndũ Ngai akũmboeka nĩguo mũno mweri wa December nĩ kũrĩ mũndũ muohe kamĩtĩ maximum prison na kũrĩ mũndũ ũrĩ gũkũ nja na nĩ mahanaine marĩ na thĩna ũmwe we ũkoretwo na freedom ya gũcaria mbia no nĩ mũhingĩrĩrie ndarĩ kĩndũ koguo ena justification ya kuga ndarĩ kĩndũ tondũ miumagarĩre yake yarĩ mĩkunderu we wĩra waku nĩ kwananga mbeca gũkũ ũgĩthiaga kĩrabu gakorwo mũndũ mũrũme agakuga kĩndũ gĩtagwo software igĩrĩ tĩ ũkĩgwa mwena ũyũ ukigwa mwena ũragwĩra software ukigwa mwena ũragwĩra na nĩ kũgwa software ũguo rĩ ũkarĩmwo ũguo nĩ ngiri ithano na gũtirĩ mũndũ na njambe ngwĩre ũbwa na Gĩthĩnji na rĩu nĩ ũndũ twĩkĩte research na tũkaround no nĩ nyandĩkĩte mabuku ma mbeca na ngera andũ maũndũ ma mbeca andũ arĩa othe ũiguaga marĩ kanyamũ Gĩthĩnji rĩ maikaraga maica very modest matiegũmagĩra mũtũrĩre mũndũ amekaga sure maũndũ make mothe nĩ mabangĩku angĩkorwo nĩ akwenda gũthiĩ kũnjibinjari rĩ ejibinjaraga na maũndũ marĩa matangĩthũkia mũtũrĩre wake wathiĩ kũgũra nguo ingĩ njerũ December ciake angĩkorwo kwanza ũrĩ mũtumia na nĩũkinyĩtie mĩaka 35 rĩ ndũgatuĩka Miss World why are you competing in a battle you have already lost ũngĩenjwo njuĩrĩ rĩ ti akiri cienjwo ona Samson nĩ hakũrire rĩu ũrona mũtumia gwĩkĩrwo njuĩrĩ ya ngiri 8 nĩgetha athia kĩaria ũguo ageka ũguo mũciĩ nĩgetha ritho rĩmwe korere hingi ũguo nĩ njuĩrĩ akagucwo nĩgetha oneke nĩ agucia cio nĩ ngiri 7 na vithi ndehe agacoka kwĩra ndeithĩrie ciana ciakwa January rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩ how do we balance kwĩcokeria ngatho tondũ ningĩ ndũngĩtũra ningĩ ũkĩrĩmaga kuma January na responsibility na frugal na gũkorwo mũndũ frugal Kenya mbengũria kĩũria ũrecokeria ngatho tondũ wa mbere January ndwarĩ kuo na ithe ndwathũkũmĩra weka maũndũ marĩa wĩkaga nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere ndũgĩcokeria ngatho January ĩyo ĩtanagĩthira ndũthiĩ ũrĩa kĩrĩa ũkendaga kũrĩa no akwĩra weterere December na mũndũ wothe mũgĩ Gĩthĩnji na ngwĩre andũ mathekaga mũno mũndũ wamenyaga December nĩ agathiĩ gũceria family yake na ndege arĩhire ndege yake mweri wa 5 kana wa 6 ndege ĩrĩa ũrĩhaga ngiri na ĩteukaga ngiri 30 tondũ warĩha in advance nĩ weka kĩndũ gĩtagwo prep nĩ warĩha mbeca ciaku in advance koguo nĩ hota kwĩbanga tene ndũkanathiĩ kũgũra nguo hingo ya kĩndũ gĩtagwo December
na hau niguo kwena andu magithie ngwe ngiumaga ciringi 2,000 endagio 8,000 kana 5 no mwirago ire on offer gutire kindu kiri giakorwo on offer ono gakora karamu gaka wira kuri karamu maraheana on offer gakanyitithanio guo umenya gutire kundu mahirwo raw material ino koguo kire oreka ri ni kuhingwo maitho na ndonire nduka maita gutangatha ni kuigite atiriri promotion mauga promotion kire mandikite nokio kira ndagio hingwe wengi so kire meka itagwo marketing gimmick so the best thing wako ni kwenda kugurira nguo ciana ciaku nguo magurire mweri wa Julai tondu hingo gutigako na kindu gitagwo demand hari kindu gitagwo mwanake witagwo demand na mwanake witagwo supply the law of demand and supply when the demand is high demand ile guthi iguru what happens the price goes up oria kirorio muno niguo kigiaga thogora amwe maginya makahitha nigetha kiongerereke thogora this is it itagwo holding hari kindu gitagwo supply kugiga na over supply thiini wa thoko ri ti mwendia ugaga thogora ni muguri ugaga thogora na ikyo igwa mboga irarenga ona guku mora ikaheo ng'ombe no igwire tondu mboga ni nyingi gukira aria mareka atia koguo wanjira atiriri hindia kwina demand iguru ri mwendia niwe ukoragwo na hinya na niwe ukoragwo na hinya haya hindiria supply ri iguru ri umenyage mathabu macio the demand function kandi kega muno koguo ri na ihoro wa riri kwenda maigaga atiriri nie ndigea kukena aria ange magikena maica no maya ndugithie wodi ukome tukuri ange makomete wodi ako kwenda gukena ta uria marakena kuri mari wodi maica ni maku ndirerie kama waka ngethe turi kundu gwitagwo kuria Kirinyaga twai nake hingo muthenya wa Saturday ngimwira ungigakora andu magitengera tauni ri hari uratengera thia appointment ya wira hari uratengera nigetha anyite ndege ndegatwe gutigwo ni ndege hari uratengera candidate brand mundu wao ni murwaru na rio hari uratengera ni kuhuthirwo ni kioro so itagwo na githungu diarrhea so all of them are running but for a different cause so maundu ni maku maica ni mau na nikyo tugaga matters finances are personal githije tukana henio ni mundu tondu kibishoni yakora murao Cadillac kana ni yakora Aston Martin kana yakora Ferrari uge ni kugura ngari tondu sources citu chain kama not the same in terms of finances tugaga we are heterogeneous not homogeneous these are terminologies to gituma githini wa githomo which I know tondu kama stars yaku no ndiragikuona ni kuga atiri bwana githiji maundu ma mbeca ri makoragwo mari individual matihanaine koguo ni kuga oria mundu tawo ngithie kundu kuingi guku na Nairobi nyumba itihanaine kuri mundu akite kanyumba ka gorofa emwe tondu hau niho muhuko wake wekire atia aregire kwegerekania na mundu wa gorofa 50 niki tondu hinya wake wakinyete ki na nikyo igwa mundu akiuga mutheri augire atiriri na mutheri ni agenagia muno mutheri wa atiriri bahati ya mwenzio usilalie mlango wasi so ikara maisha maku tiga guthie gukenia mutimia waku ati muthie Zanzibar na mbeca cia gukomba we salary advance ya 200 mwacho okakenyaga akuria atiriri ithwa ajiko fithi ni urihite wabirie kumwera turakire Zanzibar kuria niguo ko hathite kuona kana thite kuona cyo akuheira thimo ku Zanzibar waigwa ru ni mucieni watoga riu watoga niki financial discipline and hygiene ugaga atiriri aiko kuri maundu kwenda gwika wike maundu maku ti tondu wa musimu uri orikuo no ni maundu maria afatie gwika na mbeca ciaku tondu ma responsibilities maria maundu maria mothe wina mo ma mbeca no magagukora na aria magaguthekerera githiji ni andu aria mokaga magagukenia muno gathie kirabu kiwa ciamani ni akinya ciamani karibu ukona kinya mundu okiriria giti ti kuganwo ni uhuthie muhuko na wahuthia muhuko ri hari handu ukarira haya kwina andu mararitaya yes of course January matigakorwo wira kana kwi mundu ringi tondu tithia kerwo January ndugacoke no ni ekuheo ka handshake kana ni ekuheo kanyamu hau nake kumwira ati thengio na ungenagia tondu ni ungenagia muno ta mundu itagwo Jambe itagwo kama uga bana for title ndari budget na federal ndari gwenda kuga atiriri ni ngenagia tondu hota kumuhanda uria nyendaga ni nemagwo ni ndihota ni ithuĩ tukoragwo tũrĩ ligi ĩmwe nake division 1 gwenda kuga atiriri mundu uraheo mbeca cia retire nyambe ndimuririkanie kaundu kamwe mugikwe augire mũrũmĩrwo ndamenyaga igithira riro rari wira ni uramenyaga mwisho wa mweri ni ugeka atia ni ukarihwo mbeca riu wanengerwo milioni cia kuigire mundu ekaga uguo mbere ya guthie kuhutia kinya milioni cia kuigire aboto cari ithi wataramu ti mbeca cia turenda itondo mbere ya ukirita ndari ukuta kivision ati kwaria uru ndogacwe ati kwaria cio ndoretendie you know gwirire atiriri the pick the truth please pick the truth na ni wandu mugate kivision mwiti na ningamera I have no apology jogu ekenagio ni miguongo funda ni kwania asebura ni kwa rangi wa white na black gwira kugate muthe turi gwikenera mwiroreri gugatire githiji mundu wa retire ri umenye nduri mbeca ingi ukaheo cia pension no ni muturire waku wothe waneo haria mwisho-ini so kiuria kia mbere ni giki tono waneo milioni 2 mandingi gukorwo gia kanyumba ni menyaga ugukue mbere ya gukinya miaka 3 ndithiro takuite tondu nyumba no haji kwambiria gwaka githiji dia batako thatu kana 4 so the best thing ni gucaria mutamu akwire atiriri ungigithia mbeca ci kwa muhano gwa sako itakugeta to matikirihite tha iciri ni uri heagwo 350
17.5% nĩ 350 ona ciĩta 360 ũngĩdivide na mĩeri 12 rĩ wĩna ngiri ciaku 30 koguo maũndũ maku no marĩkaga atĩa na ng'ombe rĩrĩa akamwĩre oha tondũ ng'ombe ciaraga gakũhe gacaũ na gakũhe gathumu no rĩu nĩ ng'ombe ĩmwe yakũhe gacaũ na yakũhe thumu na yakũhe iria koguo ici milioni cigĩrĩ rĩ ciakũhe kĩndũ gĩtagwo monthly income ĩtagwo passive income ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ ũrarĩa nĩ ũranyua na nĩ ũraikara wega tondũ mũndũ discipline ya rĩrĩ ya gũikaraga na ngiri 30 o mweri. This is it. Hatirĩ kĩndũ kĩa bata na mbere njĩre andũ arĩa maratuona thĩinĩ wa Inoro TV gũtirĩ ũndũ wa bata ta kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo peace of mind ũkĩmenyaga mũico wa mweri nĩ ũkona kanyamu tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩringaga mũndũ aritaya atarĩ kanyamu reke nĩ ngũtaũrĩra nyina mũroki mũndũ wothe ũritayaga atarĩ kanyamu kana akamisusi mbeca kĩndũ arĩ kĩrĩa cabaga harĩ kĩo gĩtagwo psychopathic sociopathic paranoid personality disorder. Itagwo itagwo psychopathic sociopathic paranoid personality disorder. Psychological ko Google na ndiramuteithia yo ndakiona eno ni hakinyaga ni hari ona thimu yake amaitho matarũ ndĩngĩona onagwo ni maitho mana muthembo yes rĩu wĩkaga ũguo psychopathic nĩ kuga atĩrĩrĩ psychologically you get affected nĩkĩ tondũ harĩ ũndũ ũramenyerete gwĩkaga gũkagĩra kĩroko gathiĩ wĩra o kĩroko gokĩra ũgathiĩ wĩra tũmĩtaga na in medical terms itagwo you have become neuroconditioned gũtuĩka akonu wekire na nĩwekire management ũgĩthoma masters remember the Pavlov's law kagwikara kaheagwo irio thaa thita no rika no gekaga yakinya thaa itagaitaga nini rĩu nawe nĩwamenyera system ciaku cia mwĩrĩ rĩ the neurosactory system then wiring yaku ya kĩongo rĩ yũkagĩra 5 na ukamenya ugathiĩ kuoya ngari ugathiĩ tau kuri mũndũ ũngĩ kinya retire oke gũkũ kwa Inoro tau one kama Kang'ethe governor akinya mĩaka 60 kũraya ihwe onaga atĩ arĩ mwanake oiteka mũraiteka ni ndaringire nuthu century rũrĩ to nĩ amenyete kũroka hau kwa Inoro o mũthenya na gũka gũkerũra ngerũra nĩ akerũraga na ndarĩ kĩndũ gĩtagwo Kenya na ndarĩ rũhĩa rĩ traffic we are picking ukamuona nĩ oka gũkũ akinya harĩa George Gate na kuga ngai ndarika ndaritaire so mũndũ wenda gũikara maica mega gĩthĩnji make sure mbeca ici ndũnathiĩ gwaka nacio na ũnyite wega bwana na ndeithĩtie andũ aingĩ mũno na meciria macio o make sure mbeca ici woka wacaria mũtaramu akwĩre kũrĩa ũkũiga nĩgetha ũkonaga kanyamu o mũico wa mweri tondũ o ũrĩa ũrakũra nĩguo immunity yaku ĩthiaga thĩ na nĩguo onaga ndagĩtarĩ maita maingĩ handũ hakuoyaga thimũ kũhũragĩra ciana ciaku ũgĩcurumaga tondũ maandĩko maugaga your tongue has the power to bless and to curse. Hello Wanjiko mutingĩndikana ngomeno mwena kamande ndamũthomithie ũguo ngĩandĩka ta makongo rĩu na mutingĩmenya nĩ ndwaite homa no kũrĩa mũrarĩa nyama icio mũngĩokua rĩu ici nĩwambĩrĩria kũroga mwana waku ndũbatiĩ kũroga mwana waku ndakwĩrire o mũciare nĩ inyuĩ mwaiguanĩire na mũtumia whether it was friendly or premier you had prepared yourself for the consequences. Yes gũtiramakania kaũtheka gĩthĩnji koguo gĩtekeria mwana ndarĩ na mahĩtia ũreke mwana arege ciana ciake kana mwana ũcio kire accidentally mũgĩthiĩ accidentally nĩ mwamenyaga ngari ndarĩ na breki mũkiumagala na ngari barabara so nĩ mwamenyaga maũndũ nĩ merĩ either mũkinye kana mũkinye matu-inĩ and it is very wrong to be early where you are not needed. No ndarikana kĩu remember that statement andũ ndũgakinye kũrĩa ũtekwendagwo tene so mbeca ici mũndaga tondũ ũgũthiĩ gwaka ciathira wokĩra kĩroko rĩo na gahigo karĩ kas na wambĩrĩria kũrĩ kas mwĩrĩ ũmbĩtwo in such a way that marakara mathiaga mahinyĩte mĩkiha ukaigua mũndũ nĩ akua so mbeca icio mũndũ gĩthĩnji ndagathiĩ gwaka nyũmba nĩ acigithie cia retire ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ kũgĩa na mbeca ta ici waiguĩka tau arĩa wĩiguaga magũkũ nĩ marĩa mbeca tũkoragwo nacio thĩinĩ wa radio kũrĩa ngoragwo kũrĩa niĩ ngoragwo thĩinĩ wa radio kuo arĩa andũ matakũnyona gũkũ niĩ ndirutaga wĩra na gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe TV nĩ ngoragwo radio-inĩ gũkũ nĩ kũnjĩta mwanjĩta ũgeni ona korwo gĩkĩ nĩ gĩthaku ngwenda kuga atĩrĩrĩ gĩthĩnji wa ũngĩthiĩ ũigue mũndũ nĩ arĩa milioni 200 iraheanagwo nĩ mũcawe kana milioni 3 rĩ ũhanaga ihũa rĩa hingũka wambagĩrĩria kuona andũ magĩkũhũrĩra thimũ ũhoro waku ngai tũkenete mũno nĩwe ũkagwa mondo kaneana 5 hayayaya no ahotanire mani tũkũhoeire ũkagwa mũndũ mbeca icio ithiraga na ciathira kĩrĩa gĩkũringaga nĩ kĩndũ gĩtagwo stress ĩrĩ igũrũ mũno so mũndũ abatare kũmanage mbeca ciake wega December tiga kũgũra ikombe December tiga kũgũra thuburia tiga kũgũra matrithi tiga kũgũra kĩndũ gĩtagwo mĩtũngi mĩerũ tondũ December nĩ mweri ũgũkohĩtũke tu wathikũ 500 nĩ wathikũ 30 wanuta mĩeri ĩrĩ ĩngĩ na ngwĩre mũthenya mwaka ũyũ ũkĩrũga wa January responsibilities cigakorwo ciande-inĩ ciaku koguo nĩ wega mũndũ ecirie rehe kĩũria kĩu kĩngĩ bwana gĩthĩnji pressure ya ciana
ciana ni irenda thikũ ici ndegwa ciana nyingĩ ciena hinya mũingĩ cia kwĩra dadi hata staki hiyo, dadi leo usitupeleke Naivasha, dadi leo usitupeleke, tunataka kwenda Zanzibar, dadi tunataka kwenda Dubai. Ndokere mũciari very weak urakora tapu ikihingũrĩra maĩ magaitĩka nja nĩ kũhingũrĩra ĩkaga atĩa na rĩu nĩwe warerire ciana mũtugo ũcio. Niĩ gwakwa ndomithagia ciana irĩ na mĩaka 4 ũhoro wa financial hygiene na discipline. Kauma indo ta nĩ uga dadi nĩ ũkoragwo very strict na ithuĩ tondũ mwana wakwa akĩnjĩtia mbeca ndĩmũragia we ndĩrakũnete ngiri cigana nĩkĩ gĩoka gatagatĩ-inĩ nĩ what is the emergency tondũ ũngĩaga kuonia mwana waku na kĩrĩa gĩtũmaga wone ciana cia andũ amwe mũciari akua igakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ amuonirie kũbataraga hinya na meciria nĩgetha thũkũme mbeca icio. Koguo nĩ wega kũrekaga ciana ikamenyaga mbeca ndũkoragwo ũrĩ central bank, we ndũkoragwo ũrĩ ndararu, harĩ mbeca iria ũrĩhagwo nĩ mũkwandĩki na nĩ irĩ maũndũ-inĩ marĩa ithiaga. Koguo njĩraga ciana ciakwa ndamerie ngamera tũgwĩka ũguo. Ũndũ wa mbere tũgwĩka mwaka ũyũ gũtirĩ maũndũ ma gwĩkwo maingĩ mũno tondũ economy ndĩrarĩ njega, cash flow ndĩrarĩ njega. No wĩrwo atĩ inflation nĩ yagwa gĩthĩnji. Andũ nĩ thomithagia economics na njuga ngakiuga nĩ nyambie gũthomithagia microeconomics, macroeconomics, economic analysis and econometrics. Icio nĩ cia gĩkĩro gĩkĩgana gũkũ. Ndamenya no tatĩrarĩ gĩtũkirĩte kira tũkirĩte kĩthome. Yes, gwĩkaga atĩrĩrĩ. Yes, inflation nĩ kuongerereka gwa thogora wa indo over a period of time. No inflation ũngĩigua andũ makiuga nĩ yagwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nyambe njuge ti thirikari ĩbataire gũtwĩra inflation nĩ yagwa, nĩ ithuĩ agũri a indo ĩbataire kuga economy nĩ yagĩra. Ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo gĩthĩnji ũrarĩhagwo ciringi ngiri 610 mũico wa mweri nĩ kwa introduce kĩndũ gĩtagwo magoti moka marenga ngiri 60 ciatigara ngiri 45 nĩ kuga atĩa wa mbere lifestyle yaku nĩ yatuĩka affected tondũ no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ adjustment tondũ income yaku nĩ yeka atĩa nĩ yagwa. Angĩkorwo mũrarĩaga kĩndũ gĩtagwo sausage, angĩkorwo mũrarĩaga kĩndũ gĩtagwo matumbĩ mũkorania rĩu nĩ kĩĩ gĩgũtiga kũrĩo nĩgetha tũhote kũmiti maũndũ marĩa mangĩ mũtũrĩre-inĩ. What does that one mean? Koguo economy andũ makiuga inflation nĩ njega purchasing power ya mũndũ nĩ yekwo atĩa nĩ ya reduce. So ũrĩa ũragũragĩrwo sausage demand yake nĩ yagwa thĩ, income yake nĩ yagwa thĩ na kĩndũ gĩtagwo revenue generation yake nĩ yagwa thĩ. So nĩ wega kwĩraga ciana ciaku nĩ ndũkoke kũnjĩra atĩ mwana wĩra tũtigũthiĩ kũna mwana ũcio karĩ mũciarĩte agora ndĩ mũndũ mũgima niĩ nĩ ndamũciara. Koguo this person is my subordinate na koguo ngombo ndĩrĩ yatha mũmĩathi nĩguo maandĩko moigaga. Koguo tiga gwĩtuaga ũrĩa ũrĩ nyakega na ciana dadi mami no tuthiaga kinya rĩmwe tukiuma kanitha ciana ikagwa ikwenda gũthiĩra handũ itagũtinda ngĩgweta matirĩhĩte ngamera tutigũthiĩra hau na that's fine. Tiga gwĩtuaga mũtumia mũciari mwega kama makamba gũtwara ku thomithie ciana ciaku anacio wonaga makiuga ũguo na matirĩ mbeca ta citũ na tĩ ona ũndekere. They are not at our level, some of them. No nĩ kwenda gwĩtua gũikara maica matarĩ mao nĩgetha magakora na marĩ kũrĩa ũgakora mũndũ kũrĩa arĩ ti gwake. In fact kĩrĩa mũndũ akitanĩra maandĩko maugaga wakĩte nyũmba mũthingi-inĩ wa mũthanga. Haya kĩũria kĩngĩ thirikari itũ ĩna thirĩ wa 10 trillion Akenya nao kamũtuko ga gũkombaga thaa ciothe nĩ ngũka hau menako gũkomba does it mean ũgĩkomba nĩ kĩrĩa nĩ maica marĩa ũraikara ũtangĩhota kana what does that mean? Tũrĩ gũkomba maita merĩ. We have what we call a good debt and a bad debt. Twabetro nĩgetha andũ ma-understand gũkomba nĩ kĩĩ gĩthĩnji na nĩ twaragia mũno nawe maũndũ megiĩ mbeca na nĩ ũngenetie mũno. You have been a very good student by the way. Ũrasiko ya itena nĩ ũtĩtie 11 hũre kareru kaihũru no gũkinyia kare kaihũru nĩ gũkwata guoko ngĩakao hĩndĩ hana rĩrĩ thũng'ũng'ũ thũng'ũng'ũ nĩ cause atirike wĩkana mũndũ akinyĩte gũtonga na ti kũhinyĩrĩria andũ ahinyĩrĩirie nĩ hard work. Gũtonga being wealth is not an event, it is a process. Correct. Na nĩngwĩra na ũreke nĩ gũtaũrĩa baba na mami na ũreke nyambe nguonie na ndiuma nguonie. People admire the product but they don't like embracing the process. Nĩ ũkwenda kwĩhumba thaa ĩno no nĩ kwenda gũthiĩ mũroti mũgatunye andũ no ũndũ ũcio ũgacoka ũgakinya thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo national day kana media atĩ andũ kũrĩ andũ marathomera go specialize kũiya andũ nĩ kwenda gũkĩria hau tondũ I'm also a lawyer nĩ njũĩ nĩ ũriganaga mũno nĩ degree cia watho but kegwĩre andũ a Kenya nĩ mariganagĩrwo mũno ngĩgwĩta haha ndĩramenya what are your credentials. Good debt gĩthĩnjio mũthĩ ũngĩoya rũni ũnjĩre harĩ kaproti wona na nwagithĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Kevin na mũndũ wĩtagwo Mr. Sami Maina acio nĩ aweza makwendete mũno ndimenyaga nĩkĩ mwĩranaga nao manjĩra ngũgeithie mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Genomics nĩ mũrata wakwa nĩ ũrĩ mũmenya Genomics nĩ ũrĩ mũmenya rĩu
good debt thiri mwega ni keke guthomithio wa good kwega debt ni kuriku githĩnjio mũthĩ ũngĩ ũkahũnjĩre no nĩ ka plot handũ hetagwo Naivasha na karendio 190 no rĩ na ciringi 100 rĩmwe nĩ ũkwenda gũkomba ciringi 90 rĩ nigetha ũkinyie cia plot. I have no problem with that tondũ kĩrĩa weka wagũra plot ĩno rĩ ona angĩkorwo we ndũthiaga gũikia maitho nigetha one plot tondũ plot ndĩambatagia thogora ũkĩonaga ũcio tigagĩra mwathani plot ĩyo with time nĩ gakũhe kĩndũ gĩtagwo mbeca nĩ gakona return koguo that's a good debt. Ũngĩoya rũni ũcoke cukuru torĩa wacokire cukuru ũkĩrĩha milioni 1.5 cia masters yaku rĩ kĩongo gĩaku gĩtihana ũrĩa kĩahanaga kĩrutĩtwo cobwebs nyingĩ mũno kĩongo gĩaku kĩrĩa nĩkĩonaga ũkĩaria ũrĩa waragia rĩ andũ magakenana gũkũ nja na ngwĩra nĩ andũ nĩ makenagio nĩ ũrĩa waragia gĩthĩnji no rĩ mũndũ mwende nĩ andũ na ndũgagĩthũnũ ũrĩa mũgema kisifiwa tembo hulitia maji gukiuga atiriri ũngĩoya rũni ũcoka ta nĩndaigua nĩ wanjĩraga nĩ wenda gwĩka PhD ya mass communication perfect ĩgũ cost between 1.5 to 2 million kũringana na kĩongo gĩaku ũrĩa kĩhana kũrĩ matũmagĩra kinya milioni 2.5 hagũthiana na mũhũthĩra wa kĩongo kĩa mũndũ. The beauty nĩ rĩrĩ rĩrĩa ũgathiĩ ũheo consultancy ĩmwe guo rĩ ĩgakũrĩhĩra PhD yaku yothe tondũ nĩ wakĩrire gĩkĩro kĩa meciria koguo na mũndũ angĩgwĩta consultancy ndagwĩtaga na matharau kuoya rũni ũgũre broti kuoya rũni ongerere gĩthomo wambĩrĩrie business ya mũtumia waku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ hau nĩ kĩndũ kĩrĩkũheaga return tũke kĩndũ gĩtagwo bad debt wakomba mbeca wĩgocithie ũthiĩ wĩkĩre nyũmba yaku carpet ũthiĩ wĩkĩre nyũmba yaku kĩndũ gĩtagwo tiles kĩndũ kĩrĩa ũkoragwo ũgĩkatugaga na gĩthũngũ you are only meeting the psychic satisfaction no kwĩ massage ya personal ego nĩgetha andũ moka magakũgana gwaku nyũmba ũgathiĩ ũkagũra TV teno ya Inoro na nĩ TV no ona igana ũguo gĩthĩnji ndaumaga kũgeithia ona karĩa kati ũrona Kenya mbegu hegere kana wambe otheke kũrĩ andũ megocithagia kinya mathiko-inĩ ũkona mũndũ ararĩ mũndũ mũnene rĩ agekĩrwo page ng'ima death announcement ũngĩagekĩrwo gaciringi 50 gatagatĩ kwa wekĩrwo page ng'ima gani no takuĩte atire ithe matikuĩte muno kwaja gũkua biũ bakuĩte biũ gĩa turu no atũmĩrie ciringi 1.2 wĩkĩra advert ũyũ atũmĩrie 57 tondũ nĩ amenyaga ũyũ wakua rĩ ndarĩ na mahũthĩro mangĩ gũciana wajirikana wanyita point hiyo ũyũ ukuĩte ndarĩ na mahũthĩro mangĩ ithuĩ twatigwo muoyo tukabatara kũrĩa na kũnyua na tũrĩhe bithi ĩtagwo na gĩthũngũ ndanamĩgwo ĩtagwo paralysis of analysis mental psychosis and confusion of reality. Iriri ukomba upgrade gakari ati na kari kanini muno ndirathiĩ ngirumagwo farange ona vote tereciria da upgrade gari taru muthe woka guku no amenya woka naki kana ukire na nduthi kana ukire na tamaguru uti mundu mashifiri ene kiuga the end justifies the means. There's a difference between perception and reality. Andu wa Kenya rero tau kuri andu na udekere na ndikugweta niku kuri mundu rathire aka nyumba ya ngurumu 12 na areta andu moke mathie mahingure nyumba yake nigetha egocithie na ciana ciake ni ng'ima akira huhu ni akone yo nyama citagwo huhu bats tondu nyumba no ona akone ari ciana ri ire America na South na kuria kungi South Africa ri mokaga rimwe mwaka kugo ko akire kanyumba kanini mokaga ati tondu itagwo confusion of abundance confusion of wa heido nyingi cia confuse reke guthanya mbegu makia githĩnji na niyo ngigora ne ngiumagara ngite maita maingĩ passport ni hore mihuri meingĩ kinya guthie India gucera Taj Mahal ti ndwari kwenda kugatire bwana githĩnji. I pick the small details. Ugedagia mundu picking yaku ndende miendete muno kwenda kugatire mundu gwitwo githĩnji na unyite wega muno haha mundu ya mutongu muno thiini wa thĩ mwetagwo Mr. Warren Buffett. Warren Buffett nyũmba ikaraga 1979 ni waikaraga umuthi for your information ndio kana cenjetie Mercedes guku Kenya mundu ngai ikurathima na milioni 2 ri wayaga kimero goka kinya kwa Inoro ndirathondekire milioni 2 riu uhana nguku niguo ndireria andu kinya hoende kwa Inoro FM ngukwirekagia itumbĩ rimwe tangihunia mwana wa kiumia kimwe igathumbura thayo wa andu ng'ombe rakamwo lita 8 ikirite kiuguo ihorerete uguo ng'ombe irarekereria kurekereria iria chwa kinya kugo njugia atirĩ githĩnji mundu wothe mugi muturire-inĩ wake ri ni ikare maisha maria mamwagĩrĩire na acoke aikie maitho kabere tondu mugikuyu ugaga atirĩrĩ kanua karia karĩaga mbegu ri no koragia gakahanda warugaga ri ni atobokaga wainaga ri ni eroragira na wakaragia ri ni amotoraga githĩnjire ke ngwire being a youth is not a career muthenya ngora na miaka 25 ne ngukunagia bica guku tugithiruka guku uri mwanake munini muno hanaga kuri uraruraga kurura riu ti ate gutiririo kana gutire riara riri okuo no mwire tondu wa kindu gitagwo the rules of national justice murathi uhobokete kuhoboka kuokera kire kibatare kuria atiriri ririo kero kwara yo media wandikirwo marwa ni Heshara Madam Rose. Thank you very much Mr. Githinji for the wonderful services that you rendered to Royal Media Services for the last 32 years. However, according to our records in the archives, your days
days are over. You are now an expired human capital. It's our hope that you saved your money during your working time. Failure to which you have yourself to blame. We wish you the very best in your future endeavors. You ask faithfully, Madam Muthoni Rose, HR Director, Royal Media Services. Wakati kuna gana lao. Wana akinya mundu. Na ndana agire biasi yakwa ndari hagwo. Ndari agagukuriha. Every month. Wewe wari hagwo. Uthiete na software igire na ivasha fasha. Wewe software imwe ikaraga muno ne ngire. Uigeta software ha wena muhiki haha na nyanya ya iganjo wa greenhouse. Na guthakana na guti muhiki muthaka. Tondu guti irio thaka irio ni thaka ire thani-ini. No mitere ni wemwe. Kevisha, you say the truth. The truth is that we don't want to be told the truth. No, me I speak the truth. Unyite point yo. Tondu andu aitu kiria magiaga na kio githijire kengwe na kwena kindu tagwo cobwebs thini wa meciria. Nini nyonete mundu waheagwo ciringi milioni 1 tukirutaira nake. A million shillings. Aikara nyumba ya ngirigana na ita hanyu. Ha Dennis Pritz. Muthenya uria mbeca ciathirire ahuukire ta baibu ya nduthi. Ene tu meshumari 3. Riu ni ndamwiraga ngamwira my friend mbeca ni ithiraga. Ngecoka ngamwira kero ni uimbo na kama umwero ni airaga. Koguo ni wega kwibanga gatene githiji. Tutige guikara maica men. Tondu wakora mundu witagwo governor GVN ni akura kiria murao wa 4.6 horsepower petrol. Na yogathie kuigirira oguo. Ndakwira okuuma. Na ndwikuria wadwekana wa muroti. Kena goko ndwekane fada akane financial wa muroti ngatha mbeca igokaga. Ndwekane mundu wa woshi kana. Nitonie muroti ni kuria mareka. Nende muonie mugitabu na ndake na wira ni mutaira na kamau murutaga no muthe ngai amurathima muno mwaria maundu mangenirie muno. Ai kundu kwenda kwaririo uru ni andu ri ndukimeherere. Ito ndumwetwari ndari haro. No ni batie kumenya neke ngwire muthuri umwe kundu gwitagwo mathari twicoka topic ine wa andikitware ahatage mahuti ma miti no igwa canopy haria mathari. Canopy ndukiikara gundu kimiora bara aguko gwakwa wirigite kahinga bara wegege kira kiru kia bara aguko gwakwa wirigite ngwira yes I know ukigogwa ndirajitorera rauga muthuri agithia kira bara atiriri na father ni ndeciria kaundu kangi tungirenga miti no nyoge kuhata ki father akimwira githio carie mundu ina powers woke arenge miti yothe muthenya wa rucio agithia kirehe miti hadi mukeni muno miti kirengo yarengo akirwa atiriri kiria kira kuigite guku kinya muisho ndiogeithie nyina njago na nyina muroti mwanake akira wakivuta na mutimia ni murito kana ga 14 akimwira ungirambite gwiciria kiria gikuigite guku ni mitiriku na andu aria magutwaraga wabici no na andu atuthuraga magatwithunurira muno ma MPs na nau tuona kinya ona amuhurira thimu ndangioya ariganagirwo we are the employer so ikondo kwenda guthumbura ni andu kiherere so ni wega kubanga mbeca ciaku wega muno githiji ndakiuria kiu kingi riu ri atanjira atiriri niki gitumaga mundu shortcut ni gukomba kana kuhoya reke rugire githiji na hanu ekaga muno muthenya uria mundu akagea na gutaukwo ati ubateire gutumagira kiria wonaga na ucoke ogie concept na beme gore tongithomithia andu miaka riu guthi hakuhi miaka 32 you must learn to pay yourself first githejire uri kurihwo mushahara ndore abaga kuriha guku ria ndore nyumba yaku ni kwa muhano wahe mushahara waku wa 60 mundu ria ukaga kiongo giaku na ti ngai mukuhe imuoyo landlord ndugakore gitanda giaku nja ukamenya uri haga landlord 12,000 ai kurori haga landlord 12,000 ri divide by that wone mururo wothe utindaga nakuo guku muthenya mugima ri magana mana marigeo ni landlord koguo muthenya waku reke guturithie nduthe ndu ngona mundu utangacifu akarira reke guturithie hari mundu witagwo Kenya Paraffin Lighting Candles Kenya Power ndabwira Kenya Power kwa jenga ukariha ngiri 3 divide by that jenga no nginya muigire magana make maigana hari wifi mwathire kwikirithia na ti guthoma urathoma nigetha gwaku tukega ni kuri wifi wanage tikitoko wanage kamatia chini ukipewa utaweza na no wega ngakwira ugakiriha ngiri 3 kama unije ni ahuthagira wifi muno ni kwira riri kasongo ye ucio kwanza kama watu au kuna kasongo wacho katoka ati wathogoni ekirwo fi anga fi 16 katoka andi kaigire taidi manarima ndikoria kangi yako ya rimadiko ya ratia ukekera wifi ya ngiri 3 divide by that macio ni magana mangi meri wina kindu gitagwo kunywa maguta kwa petrol station ici ngiri 9 ukamenyaga 300 riu nyambe nguri rigetha tote kunina horo uyu ri kau mutimia wa wira ri akarihwo ringi ngiri 10 ukamenyaga cio nake ni 3 shillings per day wari handu ari angi othe wacoka kinya muhunjia ni okaga na wagithio ni Bishop Joram wa Bethesda na mutimia wake is my spiritual father na ndimwendete muno na ndageithia Bishop Edward Mwai na Apostle Kiongo yes wa haria Jesus wina ni ala atakwa nao very good mana nyito geni kundu ku na no ndetwo no ndecoka ti kuru uthiaga uri muhure banju gacoka uri muibu gwenda kuga atigere
haya ici nĩ mbia ũtarembia na kĩmuthenya rĩu haha nĩho ndĩragũgũturithia angĩkorwo nĩwe andũ aya angĩ othe marĩhaga mbeca cigana mũico wa mweri rĩ ciaku what no wĩgure kinya ngĩũria gĩthĩ mũrĩtagwo Kamau akang'ethe what is it in it for me na nĩ kĩrĩa ngwĩrĩha nĩkĩ nĩgetha ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ beyond kĩrĩa wonaga rĩ ũkamenya rĩu you have already gone beyond your income na waje beyond your income waingĩra into what we call debt cocoon na debt cocoon ĩkwagithagia mood na nĩkĩona rĩmwe ũkĩgeithia mũndũ maina ũrĩ mwega utaweza habari ya maina utaiweza ũrageithia nĩkĩ tũtuĩinwo atĩa nawe ũkera mũtumia you look smart so what shetani handũ ha mũndũ arespond wega tondũ mũndũ arĩkwaga mbeca mũhuko athũkagia kinya mudi ina mũndũ arĩ mbeca ndakona mudi mwega tatĩrĩ atĩrĩrĩ wakamwĩra ũtanjĩra nĩ ũrĩ tũthomithio ũhoro ũcio money market ũcio nĩ topic ng'ima nĩ topic ng'ima ciĩtagwo CIS ndete tũngĩka thaa ici tũrorete Christmas ndĩna tũbeca ndĩraheirwo ta rĩu ndĩrona tũkũrĩhwo mweri 20 mweri kĩbaũ na rent ya January tũkarĩha mweri 31 January icio nĩ thikũ hakuhĩ 50 so the best thing that you do thank you the jini ũgenagia mũno ndajokerie Kamau akang'ethe ngatho ndamũgocithirie mũno kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga nĩokĩte kũu na ngĩkĩmwĩra nĩgetha ndĩmwambatĩrie ngathĩ ngĩkiuga nĩwe watũmire ngona TV na maitho tondũ nĩanjĩtaga maita maingĩ rĩrĩa na mudi mwega atanacerwo ndiĩ kana nĩ mapepo ikoratikire kwĩna kĩroho kĩũru mũno kwĩna gĩpepo harĩho December 20 wa mbere pay the landlord in advance it is still your responsibility na mũkwandĩki ndagakũhe mũcara ũngĩ so the best whatever you did in November do it now how mũcara wokĩra your responsibilities are still intact kuguo kĩrĩa ũkũbatara gwĩka nĩ ũrĩhe all the bills that you have ũrĩhe maĩ in advance you make a prepayment ũrĩhe maĩ in advance ũrĩhe fees in advance ũrĩhe wifi in advance ũrĩhe DSTV in advance ũrĩhe akorwo nĩ nyamũ tũtũmagĩra digital citizen digital akorwo nĩ ũkĩrĩhaga kĩndũ ũrĩhe maũndũ macio mothe ũgĩthiĩ December ũgathiĩ kũrĩa tũindo twaku relaxed ona ũkĩrũgia mwaka ũkera mwathani thank you na nĩ ũgakora gĩtũmi gĩa gũthiĩ ona school fees tondũ ngwĩraga I pay school fees in advance tondũ mwana ithe wa mwana ũngĩnjetere nĩ niĩ ngarĩha nĩ ndatũrithie mandu ngĩciara nĩ gũciara mwana nĩ igongona kũruta igoti rĩrĩ kũruta gaka kanini kũruta tai kũruta chati kũruta mũcibi kũruta ngotha nĩ igongona iraihu andũ gũtiga so it's not an accident tekenya begote umire ngũnengere ngeithi nĩ ũkuona mũthuri ũgĩtwo Gratom ndikimwe Gratom tumitaga chairman Thomas Kamau ageithia mũthuri ũcio thank you haya nĩ wacoka wagithio nĩ wanango we kũrĩa Lakeview kũrĩa Naivasha ndamugeithia Reverend Githaiga rĩ akoragwo kũrĩa Muiga retired police officer na nĩ arĩ wa ICK haya nĩ wacoka wagithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Charles wa Sabasaba aranjĩra atĩrĩrĩ njorogereke ngwĩre gũkũ tũramu na notebooks si metha-inĩ harĩa Osbreeze harĩa Keno kwa Gilbert taking notes anajira hii lesson ya leo imevutia hata watu wa boda na wamenyamaza kabisa taking notes hii edition ya nguvu geithia Dr. Kefisho to Charles wa Sabasaba ndagithika muno haya mundu ũngĩ wanjĩra kũgeithia nĩ mũndũ gĩtwo Genetic ata hicio njĩra atĩrĩrĩ he talks the raw truth profoundly harbored haya mundu gwĩtwo Makombe Pilot Makombe Pilot yanjirie nginya kũrugagĩra andũ magongona-inĩ na njĩrĩirie na ũrĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ ukarugĩra andũ ikũmi anga wĩna igongona gwaku ngakũrugĩra and I like young people who are growing na Makombe Pilot ugĩthike no geithia arata aku othe nona nĩ araruga haya mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau ala nĩ aranjĩra we mentor wake na he mũthuri ũngĩ ũrĩmaga wĩtagwo Ken Ngugi the farmer nĩ tũrĩ gũtwara gwake na Kamau tũgĩthiĩte kuo Ken Ngugi the farmer korwo harĩa acio nĩ arĩa matũma ngeithi na manjĩra ngwĩre nĩ makena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ageithio na Mr. Stephen Kimingi na Mũgĩkũnjo my co-host kũrĩa nĩ njĩra ngwĩthi nĩ akena Dr. Mũgĩkũnjo na Njamuku nĩ akũgeithia nĩtwageithĩka na ndacokia na mũndũ wĩtagwo madam harĩ mũndũ anjĩra ngũgeithia mũno Joyce Ndegwa nĩ CEO wa Mentor Sacco na kanjĩra ngũgeithia asante Kamau ndũngĩaga kiũria kwĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kefisho QBE PhD HSC twaheirwo nake HSC Ajip nĩ Kamau ongereire na Ajip nĩ kuga any government in power HSC head of state commendation na warĩ mbere na niĩ ngĩrũmĩrĩra thengio mũthuri wĩtagwo Isaac Githenji akiwa Nakuru Kiti aranjĩra ngũgeithie Professor Kefisho is a great man mugeithie muno ni araruta wira mwega ni aratutara wega na ucio ni mundu wa kuheka gitio akokuria na Ikuru tago Isaac Githenji tumwetaga Baba Caleb kogwa mukire ngeithi icio ni marakuna na makaigua uri uramera na makamukira mataro macio maku wega Kefisho na Saturday gutia igongona ritia kiagirira muno maundu ni magira muno warithondekai oketera mulao na driver inya wathia magicinagia bara
na he mundu ajira atiriri na die na etagwo igwara ajira great message, God bless you, lesson learned, jetagwo money bag geithika muno money bag ya muico tondu ndio uhe namba yaku ri ni amundu gwitwo Kitkim ni ngumumenya muno Kitkim ikuria Mombatha geithika na ugetheri ku mwena ucio wa Mombatha ajira ira mugeni ucio twina yake atiriri ahe namba yake ni 50 plus twina 50 plus Mr. Kihoro aina rwe boy akiwa ma pressure under pressure na rwe muthuri under pressure akatira githuice ndaka boka muda akiagukira under pressure amwambaririe igu dire Mr. Kihoro atito ni jini muku na nake no ginya andu ari Malawi andu ari kuritagwo Blantyre kana Lilongwe die Gonelik Malawi thegio ntugathie nawe no tumire ndege yakwa ni nagerire ngwenda kuga atire bwana kwa namba yako ya thimu ni 0722 yes 633021 rege 0722 633021 kawe namba cigana riu iyo ni official ni kuhanĩrĩria harĩ na VVIP na VIP ĩkoragwo nayo nĩ VVIP tondũ yakiũka na imitwo nĩ 50,000 minimum thutha wenda ndĩrenda kumwendera inyuothe arĩa mwĩtũragĩra thĩinĩ wa Inolo TV gũkũ kwa Kamau na mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji tumwendere Christmas njega tũngĩaga kuonana na mwaka mwerũ wa irathimo Ngai aro mũrathima na Inolo TV nĩ rũĩ na Inolo FM program itũ ya kũrĩ ũndũ nahe nayo nĩ kĩndũ gwĩtagwo Ocean yũkaga thaa cigana tũkaga kuma thaa 4 kinya thaa 6 cio rĩu ta unyumire gũkũ thaa 6 na nuthu cio na naona tondũ nĩ every Sunday kuma thaa 4 cio tuko kinya thaa 6 koragwo thĩinĩ wa Inolo FM tũkaga kweheria ivũ cia ngerũrũ Kutanjira kwa Gĩthĩnji mwĩrorerio harĩa hothe uri thank you mũno wa gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mumĩte rũraya mũgoka gũkũ Kenya karibuni sana arĩa mũrĩ rũraya na nja wa bũrũri karibuni sana nĩ twendete mũno hĩndĩ ĩrĩa mũratwĩra nĩ mũrerorera tabarĩra itũ ya Inoro Rũcinĩ mũndũ ũkoragwo arũngie niwe ugaga ũhoro Billy Boy thank you mũno Billy Boy we mĩtambo-inĩ na nĩ wakenio nĩ tabarĩra ĩno Kĩbico uga ũhoro handũ-inĩ ha Inoro Rũcinĩ thank you mũno your excellency Governor 48 nĩ kũhe gĩtĩo kĩu gĩa kuga ũhoro ndacokia ngatho na eroreria itũ mumenyage gũkũ gwĩtagwo Inolo TV Rũcinĩ na tũgũthiĩ na mbere na kũmũhe tabarĩra njega na kũrehe andũ mena meciria mega nĩgetha mũtũrĩre ũtuĩke wa gũtwarĩra Ngai aro mũrathima thengiũ mũno Mr. Gĩthĩnji ngatho cia mwanya thengiũ mũno Governor Kamau ndĩ kũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũrĩa tumanĩtie Ngai aro mũrathima na mũndũ agĩgĩthiĩ gũkinywa akorwo nĩ maĩ ona maingĩ nĩ maitaga mũndũ na tugaga tita gũkũ kumagwo na kĩndũ tũthũire no mehe basi icio ndĩcithũire mũno kabisa